Tena kenda inyanya. Kamau. Wa ratharo. Wero atia? Gutakire na uru. Ona ni ndine na uru. Ati wiku. Guku gwitagwo murera mwena wa Ruiru. Oh, ni ate beka ku. Guku no kuhaso haria wira wonekera. Okay. No kuhaso hapa na pale. Kothi yaku ni iriku? Nikiza na nani maira mafudi. Mafudi. Ndonete housing ino ererwo wethe kabira ku. Housing ino ya thirikari. Ya kuwera. Housing project ino ya wakiwa manyumba ya thirikari ri. Ndumionete handu we. Nitiraigua no ndumionete no yona guku no guikara njikaraga ni mawira ndokire riu ni ndirarima. No gwetha no kumatha. No kumatha. Wikuru na andu aku kana wathire uri uguo. Twina huko. Ni wega. Yes. Ndagwetera 300 reke ndiga mucene muingi. 300 ni ciaku. Ni kugeretie muno ku. Na ni ndona ni mwathondekera ona to muthenya. Mwathondeka nginya riu ndithemba yothe na thukuru gucokwo riu maundu macio matikwamba kungia. Oh yeah. Riu ngenete muno. Karibu sana. Na Kameme tore. Amen. Na utugeithanirie ku mwena wauga gwitagwo ndu. Gwitagwo murera guku. Utugeithanirie mwena wa murera. Ngumugeithaniria muno ma. Asante sana. Thengi muno. Tukiuma murera Kibo ni ku chamo Kibo. Tukiuma kuria murera Kibo ikuhiririe Murang'a. Tondu Nairobi ikuhiririe Gathara-ini. Tucoke thini wa studio cito guku gwa Kameme TV. Mwaro ugu neaga mundu gwitwo Mucendo. Iguru rigie ciringi guthie na mbere na gute nginya thini wa our neighboring countries ta kuruta Uganda na Tanzania. Yes. Ati thaici twambitie gutuo thimo na ndeto ino rone ko thini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Tondu mundu ngiwa ati agikuru guthairira ciringi ni gwatumaga mundu anyamakima agire indo nja na goka na raithiri. Then turakiaga gwika kaundu niki niguo tutigirire ati biashara citu itina hotoma iria turagira nja wa tondu ithu no kugira tugiraga no ru ni tondu nginya wa uria ndore thiite iguru ri ona indo iria turagira turairehe guku nagoro tugiciendia turaciendia nagoro tutingihota kuhura biashara ndoe thina uria twagire naguo na ni ngwirire miaka 6 mithiru hindi ria twathire hindi ya thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta tugithie kwi andu metagwo IMF na tukimera ni turenda tukomberwo na ndakwira tugithie kwa IMF ni kwaga twagite alternative and that's a fact. IMF ni aturorire gitwira thire wa number 1 thina wanyu ni ati public institutions kana government agencies ireka kiria muthungu etaga hemorrhaging money without returns kana iraheo nyamu etagwo exchequer kuma kwi national government na itirateithia thirikari no kure iriaga mbeca no kure iriaga mbeca magitwira 1 no muhaka mwike restructuring ya kindu gigwitwo government entities iria itarathondeka kindu gigwitwo profit for government mucine yana cituike private owned by then tutingihotire gwika uguo ni tondu the privatization act iria yari ku yari na ihingica nyingi muno cia gutuma privatize government institutions gukorwo kwina problem ni ukuririkana privatization iria hihi yeriga through the initial public offer yari ya Safaricom. Now the other point matwirire miaka 6 mithiru tire you have overvalued kana Central Bank of Kenya ni ya overvalued Kenya shillings in the money market by 25%. Miaka 6 aria mekaga history you can go back to the IMF World Bank report ya 6 years ago ni twa hete value ya Kenya shillings na tukoretwo tugika kindu gitagwo prepping well. Besha icio cikoragwo foreign currency reserve bank wira wacio ukoragwo we wa go stabilize economy. We chose not to stabilize economy by pumping foreign currency into the companies that are doing export kana guteithiriria kambuni iria ira export production kuma Kenya nigetha to stabilize kindu gitagwo foreign earning. Twachuzire go stabilize Kenya shillings na tuoyaga mbeca twaingiraga thiini wa kiria regu-ini witu wa foreign currency tukaruta mbeca tukahe money capital market authority tukahe commercial banks nigetha kindu gitagwo Kenya shillings ethie na mbere na gukorwo kindu gitagwo fake
currency value kana value ĩrĩa ĩtarĩ ya ma na ĩtarĩ ya value. In short, Kenya shillings for the last 2 years ikoretwo ĩgĩturedi na value itara coincide with our foreign exchange. Na therefore hindi ĩrĩa tũrokire andũ metagwo investors tia kĩgu nĩ mararoraga makona ciringi itũ tũmĩhete value. That is not true. They cannot come because nĩ kuga onoka invest projected income ĩrĩa arerwo nĩ ekuona ndangĩona tondũ foreign exchange itũ ndĩratwarana na value ya Kenya shillings. Now that is one of the diseases Kenya Kwanza government ĩrageria gũkiua. Na gũkiua diseases hiyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtikuoya moko rĩngĩ tũtonyie thĩinĩ wa thebu witũ wa foreign currency nĩgetha tũthiĩ na mbere kũhenia Kenyans na investors atĩ ciringi itũ ĩna value ĩno na ũira wa ma nĩ atĩ ndĩrĩ na value. Ũguo rĩrĩa twatiga gũprep Kenya shillings ĩragũire ĩrakinya harĩa yabatiĩ gũkorwo ĩrĩ 6 years ago rĩrĩa twerirwo nĩ World Bank na IMF atĩ nĩ twamĩhe value nene. Na therefore maciaro marĩa tũrona ma ciringi kũgũa rĩ ti maciaro marokire atĩ tondũ thirikari ya William Ruto nĩ ĩrokire, nĩ maciaro mokĩte kũringana na atĩ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru tũkoretwo tũkĩhe Kenya shillings kĩndũ gĩtagwo fake currency value nĩ tondũ wa tũhenie a Kenya atĩ hĩndĩ ya gĩthurano economy nĩ tũthondekete nĩ twĩkĩte ona. And therefore gũgwa gwa ciringi, this is what is called the natural currency. Tondũ tũtirame prep, what we have chosen to do nĩ kuoya reserve ya foreign currency tũteithie kambuni iria cira export na iria ira manufacture thĩinĩ wa Kenya. Na ndũngĩ teithia kambuni ũmũthĩ weterere rũciũ yone process ya manufacturing nĩ ĩtĩkaga time ĩgatuĩka failed. Ndĩ Kenya Justina maina thĩna witũ na ciringi tondũ we are net importer. Na nĩronire gũkũ Western maheo mbeca iria maraheirwo sugarcane ciao arĩmi nĩ maragũrĩrwo. Nĩ twĩ challenge ta Mount Kenya na tũkĩrĩ na ũrĩa ũkĩragwo nĩwe mũnene na nĩwe mũnene DP. Ona ithuĩ tũngĩkate value addition na coffee itũ na produce citũ value addition nĩgetha tũtige tũkorwo tũkĩ export raw material tũgeka value addition twandĩka andũ thirikari nĩ kũhota gũ tax kinya income tax, corporate tax icio ciothe. Maina njuge thirikari ĩno nĩ menyerere ũrĩa ĩrahũthĩra mbia na matige gũtwĩra ma story ma njamba gũtirĩ mbeca. Kenya National Trading Corporation irerwo KRA atire 10 billion in terms of taxes. Ni tondu kwina andu mekaga edible oil. Mucedo niwe wakire ku ni agitwira uria gwathire, but it is in the newspaper. It was in the newspaper. Besha ni ciurite. Finally maina tondu ni ndirakongo. Ndeguthie na mbere atawithurite. Tondu ni njetaga asa hau ndarĩthio na mbere atawithurite hau tondu niĩ njĩtagwo Peter Mucendo ndirĩ ndaruta wĩra KNTC, ndirĩ ndandĩkwo nĩ KNTC, ndirĩ ndahũra biacara na KNTC, ona ndiũĩ CEO wa KNTC nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. Ũguo Justina, let her speak from a point of fact. Aya no akirarify ndurutĩte wĩra kũu. Okay. The picture Mushendo paint haha. Ne wanda the president is weak, the president is incompetent, the president naremetwo ni wira. Gakiuga arakirwirira niki. Maina he hindi imwe wonaga thirikari no umikuwe na moino we waigire ukamirekia tondu ri hari akinya ri no ikunine na urageria ku lead andu matarakwerewa. Tafadhali angikorwa wira ni uremete. Tafadhali ginya acio advisors ake ni mararemwo kumwira kana matiramwira uria wega kana matiramukinyeria ndereti uria ari wega. Hatire batarwirire kana ginyiririe kindu. Kwina Kenya aige who can perform. Nieherere areke andu angi moke because tutigotora all the time blame thirikari ĩrĩa ĩngĩ yokire. Ona Moi nĩ oire thirĩ wa Jomo nake Kibaki akioya wa Moi nake Ruto nĩ aroire wa Uhuru hatikĩrĩ thĩna. No angĩkorwo nĩ aremetwo biũ nieherere gũtirĩ na inadequacy ya andu professionals bũrũri ũyũ nieherere areke arĩa angĩ mathurani tondu rĩu ordinary Kenya nĩ ararigwo murona ni thirikari is weak gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Koguo kama kazi imemshinda ni inuke ndari. Okay, hindi tukwari hurugie ndaiguga natural currencies maundu tamacio mara affect ciringi. Bunge ya bũrũri nĩ ĩraheire athuge mweri ũmwe magoro ma stabilize ciringi kana mainuke. Kũgũrĩra kũti ũndũ makahota gwĩka. Uzi parliament na nĩ ndũrangwĩra kaingĩ mũno. Andũ metagwo abunge nĩ moĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo praying for the gallery. They have the financial estimate. There is something that can be done. Na maratathi mothe megie Kenya shillings me bunge. They are already documents in parliament, tabled in parliament.
na nĩ moĩ biũ currency within thikũ 60 kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa currency itũ nĩ ĩgakorwo na problem. You know, thikagĩrĩria wa Kenya makiuga rĩu thirikari ĩno nĩ itige kũ blame thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. Thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩyo yetĩkĩririe Mũcaina ũrĩa wakaga bara arehage cuma Kenya tax free. Mũthondeki wa cuma Kenya thaa ici ndangĩhota gũ compete na Mũcaina ũrĩa ũrarehe cuma cia gwaka bara Kenya tax free. Thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo, o ĩyo ĩrarĩ kuo, nĩyo yetĩkirie mũndũ wĩtagwo Mũcaina arehage formula ciake cia kĩndũ gĩgwĩtwo thimiti tax free. Andũ arĩa marathondeka thimiti Kenya matingĩ compete na kĩndũ gĩtagwo andũ acio marehetwo mathondeke until such a time tũkũ repeal maũndũ ta mau na agreement ta icio. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ maũndũ mau macontainĩtwo agreement-inĩ cia ngombo iria tuoete, na therefore mũndũ wĩtagwo Kĩhumo na angĩenda kũruta produce cuma, cost ya produce cuma ĩngĩringithania na cost ya mũndũ ũrĩa ũrarehe cuma atekũrĩha igoti, it is non competitive. Ndĩguo gatirĩrĩ wĩra wa thirikari nĩ gũ stabilize economy. Then, and that is what we are doing. One of the things iria tungika ono horiye taru thogora wa thitima tutirabatara China nigetha moke what we have done nigetha investor ke Kenya ri henya mwitagwo CESA, it is special economic zone licenses. We have introduced kĩndũ cigwĩtwo over 36 new CESA centers kana iria cietagwo special economic zone within places iria ciĩkagwo production. What is the value of a special economic zone? Value of a special economic zone nĩ atĩ wona mũndũ wĩtagwo investor oka gwĩka production in a special economic zone arengagĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo thitima na makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 30% cost. Arengagĩrwo akaheo kĩndũ gĩtagwo grace period ya kũrĩha magoti mĩaka 3 nĩgetha anjie gwĩka production. Akarengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo magoti ma mĩthemba mĩingĩ mũno marĩa abatie kũrĩha investor kuma Kenya. Na therefore when we introduce special economic zone, sira introduce nĩgetha ci encourage Kĩhumo ime kwa Uganda oke anjie go produce Kenya. Tondũ the only way to strengthen kĩndũ gĩtagwo Kenya shillings gĩtarĩ kĩa maheni nĩ kũ increase kĩndũ gĩtagwo products for export. Na as long as nĩ increase product on export, we will stabilize Kenya shillings. Na product kana gũceti kĩganda ti kĩndũ ũkagira rũcinĩ ũgathondeka na gĩkanjia kũruta rũciũ na gĩkanjia kuoneka. Twanjirie na process ya prepare watho wa gũtũhotithia kũthondeka special economic zones, nĩ twanjĩtie kũheana CESA licensing, na kuma hau rĩ kũrĩ andũ metagwo ndĩrenda gũkũrega tondũ ndĩrenda ĩmwe tu ya kuga ũhoro. Yes. Hau wokĩra handũ tũngĩaria ciũria nyingĩ mũno. Yes. No nĩ tondũ wa ihinda tũkwamba gũtigĩra hau. Yes. Nĩ tondũ hena mũndũ ũngĩũria kĩũria kana tũgweterwo arĩa maroka investors kana no tũhote ku empower arĩa twĩnao matikambe kũhinga ihinda. Tondũ kũringana na ũrĩa kĩrĩa kĩratũma igue 70,000 andũ nĩ moritwo nĩ mawĩra nĩ tondũ andũ nĩ mara complain ũhoro wĩgiĩ maybe given the tax iria ciĩkuo bũrũri-inĩ iria iratũma andũ maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwandĩka andũ makamabuta. Koguo tutangĩamba to enforce kana no tũhe task nĩ tũgathiĩ na mbere discussion nĩ tũkaria ũhoro wa institution igĩrĩ iraruta wĩra ũcio. Institution ĩtagwo Kenya Invest ĩrĩa ĩrateithia investor ũrĩa ũroka kuma na nja, na institution ĩngĩ ĩtagwo KDC, Kenya Development Corporation, ĩrĩa yoyaga mbia cia andũ moimĩte na nja ĩgoka kũhe a Kenya arĩa already mara produce kuma empower. Thank you. Justina, ũhoro wĩgiĩ IMF nĩ to nĩ maũndũ maingĩ marehaga na ndĩrenda gũkũhe just 30 seconds na kũringana na ũhoro wĩgiĩ magoti ma maguta na kĩ turagwo nĩ kwĩrwo hihi kũrathiĩ maũndũ ta rĩmwe tũhe nginya directive kuma na nja wa bũrũri. No ũngĩrora the outcome ya nginya gũtwara maguta 16% nĩ atĩ tũtiramĩte nginya igoti rĩa tũroyaga hĩndĩ ya maguta mararĩ nĩ gũthondeka tũrathondeka kana nĩ kũhotomia tũrahotomia makĩria economy. Niĩ no nyende atongoria bũrũri ũyũ magaikaraga o makeyũria World Bank, IMF marutire mbeca cia huko. Mbeca ciao cikoragwo contribution cia area first class kana area first nations. First nations yaumire kũ raw materials iria maigire Africa nicio mathire makĩka innovation na gĩci produce igĩtuĩka finished goods. Njuge atĩrĩrĩ ũngĩona ũgĩkumio nĩ IMF, ũngĩona ũrabuata ũrĩa IMF ĩrakwĩra ngwĩre we nĩ ũrĩte we nĩ ũtete biũ. Niĩ ngauga
akiuga Kenyan problems require Kenyan solutions. For once president witu tiga kuonekana turenda gukenia thungu ona Museveni aratishirwo aya nayo bili eyo ya gay people na no arathire na mbere na nikirona ciringi yao ninginite 21%. Maina njuge IMF retio ati no mwaka magutu force niguona Ethiopia iraingiririo BRICS, the other economic bloc, ena ginya India, ena ginya Brazil, ginya South Africa. To neronire atiriri guko aya IMF aya ni matuhinyiriria. So in short, investors maina to mwaka makoro mari athungu ona Kariobangi light no investors ni maheo a conducive environment for business. Na aciari aratwira ni amere gutiri undu mareka because no one is feeling them on the ground. Thank you. Tauga kaundu tuinuke. Jiri andu ari muru mathie na mbere na kwiyumia ta wakahi na makiumagara mari megukumia na Ngai amarathime na Kenyans aria maratwirorera Mugikuyu igaga atiriri na ihuritwo muno ni roho wa gwitu ihage kiumo. Thank you. Wega muno makiria tuonane mahinda macio magire gwitana ihenya handu tutanarikia. Thank you. Justin, thank you. Thank you muno maida. Yenaga na tigona gaitiegiria turikiona na muthenya ungi ni kwa hinya wa nyene nyambe negererie nonsense mwari wa ngethe mwaro na nigetha nake atuterebe thiini wa ikere kariri ciganagira kuria Machako ni tondu wa gukiehanira. Nie njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutai kuma kuria kaunti ya Itanga Murang'a tuthie na mbere na gukenyitania twake bururi tukire hamwe tukorania ciuria nditu aria me mwena wa gucokia magatucokeria na ithuĩ tukagia na utauku wa